Thikũ igĩrĩ tu thutha wa cukuru kũhingũra mĩrango yacio kũrĩ arutwo thutha wao gũikara mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩeri kenda rũtha rwa ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19, thirikari nĩ ĩrahĩire ũrĩa aciari na arutwo mahĩmbĩirie mweke ũcio. Gũkinyĩria rĩu arutwo gĩcunjĩ kĩa 95% nĩ marĩkĩtie gũcoka cukuru na mũthenya wa mbere wika gĩcunjĩ kĩa 88 nĩo maracokete cukuru. Kuma ira na ũmũthĩ rĩ, andũ arĩa macokete rĩ, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno rĩ, twĩna ngatho mũno kũrĩ aciari, twĩna ngatho gwĩ ciana na twĩna ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ kũigua tũhingũre mathukuru. Gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza, arutwo macokete na gĩcunjĩ kĩa 91%, Rift Valley magacoka na gĩcunjĩ kĩa 84%, Mount Kenya arutwo macokete na gĩcunjĩ kĩa 88%, Gĩcũa-inĩ macokete na gĩcunjĩ kĩa 70, rĩrĩ nakuo rũgongo rwa bũrũri macokete na gĩcunjĩ kĩa 53%. It is good numbers. No nĩ tuge atĩrĩrĩ, the good number for the government is 100%. Kũrĩa gũtigarĩte rĩ, gũgĩkinya gatano rĩ, tũgakorwo tũmenyete nĩ andũ aigana matacokete tondũ kũndũ nĩ ngũrani. Gĩcigo-inĩ ta kĩa ũmbunge gĩa Kasarani Nairobi, mũnini wa county commissioner Kabũrũ Kaiba augĩte gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa arutwo nĩ marĩkĩtie gũcoka cukuru. Ũyũ nĩ wĩrutanĩria wa mwanya harĩ bũrũri wa Kenya gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ macoka cukuru, kuona bũrũri-inĩ ta wa India ũrĩa onaguo ũratanyĩte kũhingũra cukuru Jumatatũ kiumia gĩkĩ, ona gũtuĩka no irathi cia 9 kinyagia gĩa 12 ciratanyĩtwo gũcokereria, no nuthu ya arutwo macokete. Rĩrĩ Ngeretha kũrĩa onakuo maratanyĩte kũhingũranĩra na Kenya, cukuru itinahingũrwo, arutani makiuga kũrĩ na ũgwati mũnene, na kanjũ cia Birmingham, Brighton Hove na Sussex iratĩria kũhingũrwo gwa cukuru. Ũhotani wa Kenya nĩ gĩthomo kĩnene kũrĩ mabũrũri ta ma Nigeria na Afrika ya mũhuro marĩa mararĩirie gũkahingũra cukuru Januari 18 na 27. Maya magĩthiĩ na mbere, cukuru wa Mũringato taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ũrĩa ũratũrĩte ũrĩ wa mbaũ ngũrũ na tĩri nĩ ũhumbĩtwo riri mwerũ nĩ CDF ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ irĩ ũnyitanĩri na University wa Kimathi. Na tukenda kũria, na nĩguo tũgũkorwo tũkĩũria ministry, mũtũmagĩra criteria ĩrĩkũ kũheana mbeca? Nĩ ũndũ ta rĩu cukuru ĩno ya Mũringato, mũndũ wothe wanamĩona nĩoĩ nĩ cukuru yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩheo mbeca cia infrastructure. Mĩaka ĩyo yothe tũtũire twetereire nĩ tũkũheo mbeca cia infrastructure, tuona tũtikũheo tũraka na CDF. Mbeca icio icio angĩkorwo angĩkorwo twarĩ na mbeca cia infrastructure ici tũrakire nacio cingĩrathire handũ hangĩ. Nakĩo kĩgĩna gĩa CDF ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya gatagatĩ gĩkĩhũthĩka gwaka cukuru mwerũ wa Komarok South ũrĩa ũrĩ na irathi 43 na ũrĩ na ũhoti wa gũthomerwo nĩ arutwo 2800. Nĩgetha tũhote gwaka cukuru ĩno kana kwambĩrĩria gwaka cukuru ĩno twahũthĩra mĩaka 3 tũkĩgeria gũcokia mũgũnda ũyũ tondũ warĩ mũiye na andũ makagayana makanjia gwaka nyũmba ciao cia gũikara. Tũrahota gũcokia mũgũnda wothe ĩka 5, na nĩkĩo ũraigua ngiuga nĩ twenda twake public primary school ĩno twambĩrĩirie, tũcoke twake secondary school o haha na twake Technical Training Institute TTI. Arutwo a cukuru cia secondary nao manjĩrĩirie gũcoka thukuru kerĩ gaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.